Riboti ya BBI nĩyo yahete aikari a Murang'a mwĩhoko wa gũkorwo makĩongererwo gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge ona gũtuĩka gũtiamenyekaga kana nĩ kĩharũ ĩkũgayanio kana nĩ wandi imwe cia Gatanga na Maragwa ikũnyitithanio, no thutha wa igoti gũteanĩria riboti ĩno mwĩhoko wao ũkĩhwererekera. Ona kũrĩ ũguo aikari a wandi imwe cia Gatanga na Maragwa matikuĩte ngoro harĩ kũhoya macokerio gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makuyu rĩrĩa komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgũkorwo ĩgĩtabania ũthũrimi wa mĩhaka. Tũngĩhota kũnengerwo kuona constituency itũ rĩ, no tũthure mũmbunge witũ, mũmbunge ũratũrũmbũiya na mũmbunge ũrauma kwake na teri, akinyĩte teri, ti ta acio makinyaga rami kũu, ũngĩmwĩra ũngĩmwĩra kwanyu gũtirĩ rami rĩ, ndaraigua, ndaramenya. Na twauga nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuoya irore nĩ ũndũ wa petition ĩtwarwo thĩinĩ wa county assembly, thĩinĩ wa national assembly na thĩinĩ wa kũrĩa obici ya IEBC nĩguo tũgerie kũrorwo na njĩra na njĩra ndikandikĩru, tũgerie tũrore kana nĩ tũkũhota gũteithĩka na constituency itũ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgai wa mahinya ma thirikari Irũngũ Nyakera, maugĩte wandi ici inya iria irĩ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa na Gatanga nĩ iriganagĩra na njĩra nene gwakinya nĩ kũheo motungata ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ndĩkwaga kuoywo signatures 10,000 nĩguo ikinyanĩre iria ciagĩrĩire gũkorwo cigĩtwarĩrwo kũrĩa IEBC, nĩguo rĩrĩa IEBC makwambĩrĩria gũtabania the boundaries, kwambĩrĩria kũrora boundaries ũrĩa cigũcenjio, makorwo tayari moĩ ũrĩa andũ a Kambiti, a Makuyu, a Kakuzi na a Ithanga ũrĩa marauga atĩ nĩ marenda makorwo na constituency yao. Oho aikari aya maugĩte mathiaga thabarĩ ndaya gwetha motungata ma thibitarĩ hamwe na motungata marabatara ũteithio wa wabici cia thirikari. Maendeleo kuu ni mathuku ti macio nundu tuiye lelu tuiye kiugo tutwite numbona unilie yu ndinesa uthamba na nauma mundani kwa kiugo kiugo twetewe keka nutonya ona mibutitie ya tukathukiwa nundu ala twi kuya iimani tuona thina muno nundu kuiye malelu. Tumenye tungigia na constituency itu noguo tungihota guteithika nigetha ciana citu iria i muico wa Ithanga kwa muna na iria ingĩ i kuria kungi ikagia na constituency yao nigetha makahota kuoywo jeci, makahota kuoywo riria ciana iria ingĩ iroywo matanogete ni guthii kuria mathiaga gwetha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.